Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni athiĩte na mbere gũthinga mahoro marĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩborerwo o rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na ungumania ĩnyitithĩtio mwaki thirikari-inĩ. Ũmũthĩ president arutire mũkana wa kũgiria honge cia thirikari kwambĩrĩria tabarĩra njerũ itambĩte kũrĩkia tabarĩra iratwarithia na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Hakuna kitu mpya mpaka tukamilishe ile ambayo tumeanza. Akiaria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri anene a thirikari, honge cia thirikari na arũgamĩrĩri a university cia mũingĩ, president augĩte no tabarĩra ikuruhanĩte na itugĩ inya cia kĩoneki gĩake igwĩtĩkĩrio kwambĩrĩria no nacio nĩ thutha wa gũthũrimwo. And if indeed there will be new projects that are specifically aligned to the Big Four agenda, those projects cannot be started without the express authority, and that authority is written from either the PS Treasury or the CS Treasury. Mugathe Uhuru ugĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũnina wĩitangi wa indo cia mũingĩ na ũrĩa ũtegũthingata mũkana ũyũ ekuona kanyoni wa ng'ethe. Because we will take very serious, drastic action against any individual who engages himself in those things. O kaida-inĩ kau president nĩanĩrĩire thirikari nĩ kũrugũria mũtambo mwerũ wa ũkinyanĩria ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo kwanĩrĩra kandarathi cia thirikari na ũrĩa kandarathi icio ireheanagwo nĩguo kũnina ungumania. Even when you go to different parts of the country, you find a lot of half-finished projects. Hazijakamilishwa. Lakini ukiangalia budget inaonesha vile ministry hii saga ile watataka kuanza hii, wanataka start a new one. O president yorĩtie aruti wĩra mũingĩ metheme na ungumania na maramate indo cia mũingĩ iria mehokeirwo na wĩigĩrĩrĩku mũnene nĩguo gũthaitĩra njiarwa cia rũciũ. O kaida-inĩ kau mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie kambuni cia waki kuma gũkũ bũrũri-inĩ igacĩrithie mũrutĩre wacio wa wĩra kana cininwo nĩ kambuni cia kĩmabũrũri iria iracindana nacio. Ruto oigĩte kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩhunyĩrĩra wĩra ũrĩa ciaheo na gũcũngĩrĩra wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Sisi wote sasa tuunganishe wa Kenya, malengo yetu, nguvu zetu tuelekeze kwa kazi ya maendeleo ya barabara, ya sitima, ya maji, ya Technical Training College, ya KMTC kama hii tunaanzisha hapa. Hiyo ndio itabadilisha maisha ya wananchi ya Kenya. Ruto ekwaragia mwena wa Chebu UC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Navakoro hĩndĩ ya kũrugũria waki wa rũhonge rwa gũthomithia mathomo ma ũrigitani rwa KMTC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.